ni wega utigite mpango wa kando kiugo kia Ngai kiugaga atiriri hindira warikia kumenya maari igukuraga ki ukombo-ini riu nginya hau tukinyite ri ni umenyete ma no kamenya mpango wa kando mathina mari urehaga riu kwanja thiku ici ri ni ndirakena na ngamaka ni kuigua maritwa mari murama mabatithitio ni athuri muthuri ona arume huthire kiugo arume ona muhiki akuite marambiria kuhangania nake riu kwanja ndiraigua makimita sava no hindira wahingura sava hindio niguo wambaniria na mathina tondu muhiki ukiri agukuire mathina agukuire mathina na ni wandeithia pastor ati ndona muhiki akuite wega ena figa njega ndige kurora kiu akuite nyone mathina maria ndirereherera wone mathina maria urereherera ini na ni ungenagia ni motaro maku tondu riri riu no ithuĩ turona akuite tukamuma thutha tutekumenya ati ni thina turerehera hau no andu ingi marorira tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri hindira wamenya ma ni kurutaga ukombo-ini na riu tondu ni wamimenya ri tigana na andu ariku gwika uguo ndagika ino ri ndirathi kwi muhiki ucio ndimwira riu ndirenda tutigane nigetha athondeke gwakwa na tondu ti hahuthu ingiona ni twaremanwo ithe tongwite nigetha u intervene ona uria guguthie ri ndukaigua kimaka ni undu ta ucio niguo hindira ni kaundu kau gakwambiriria ni kambagia keraithi no haria marigiririo magutigana ri ni hakohe haritu tondu mundu uyu ri uri ona kaundu spendete gwake niguo nake ni akumenyete muno makiria niguo kuguo ure tugwika ri tungi involve Ngai haha ri ni egukuhotanira niguo nae mucio waku wiki ate urugame na itua riume ngoro-ini yaku thiini ati ni watigana na mundu uri ndatigana nake na mundu uria na tondu waremwo ni gutigana nake nie ni nguka na nyingire ho niguo njite Jehova na ni ekumutigithukania niguo no nyumba ndukoima omenye rari gwakwa okundroima we serious na niye nguga njuge ni ranyita kia hinya ndaiga ndurima omenye athuri ni maranyitwo kia hinya no nguga mbu na utakujua hapa na association of men mutigaye kuona ati mukoragwo na association cianyu cia women ati ithuĩ twamwĩka kĩũndũ mũgatuthika ithuĩ tuko na maendeleo ya wanaume Educa porque eu aquele que ninguém toma porque eu tô com ideia aqui ele tô ninguém toma nem nada a mim eu agora canha muito tô para eu agora vou tirar codora vou tirar tira nem codora isi cena turarera nawe tito kumenyeka nawe tiro waku no turarera nawe ni waciana icio na hakiri yakwa no riu ndakwirire atirere njogu thukunje ni guthuku mundu enyitera no korwo ni wene twanyita utagukoma tutirarekia wikaraga ukimenya oguo wikaraga ukimenya oguo tetekeria tuthie njogu nikirito giki Jehova ni giki atia ikai atiriri please etekira athie nitakustaki kwa maendeleo bana wewe ndio wana dakarite ona ni gudurite tuikarite nawe wega ndumenye ndwe na ruo harona yothe ni ya mutu harona yothe ni ya mutu na tiga mutu tate ni ndironete muthuri ni ndiratinda kiratumia kai my zidadi my husband gumera atia gukunja ne twarare wene na Ngai akurekere Ngai ni akurekere ni ndamenyete we wene ni turaguciana wa njoki no mani ati ndirakurekia na ni ta muthuri mwega uhunjiirio na akahonoka riu ni hunjiirio ni pastor ngaririo kinya ni baba riu tukero tutige na mpango wa kando akisiwezani na bibi wawili mimi siwezani na bibi wawili na warega mimi nitakustaki kwa maendeleo ya wanaume niseme unanifinyiria this is a rape case rape case doi acha this is ona niweke na jiswa kana doi
Igua kinya andu ni mambirie kuigua. Igua riu. Oikare hau. Ikaria mare hau ndroima woko. Maneiba mambirie guka. Nekuona riu nigirira giguku. Please ndaguthaitha. Njogu ndakwira atiriri. Ndakora gutire kundu urathie. Gutire. Please. Ikara hau wega. Gutire kundu urathie. Maneiba matukire kwa wingi. Wika. Riu ni andu. Ikara hau. Ndakwira nyumba ino ndirauma. Nigua kinya jirani yakwa niranjita. Uma goko ndahika nyumba nginya na kuburi. Tiga kuhingira goko. Tiga kuhingira. Ndaguthaitha tiga kuhingira goko. Reke ai. Kacha. No okacho keta. Kai. Ndukahike. Amone goko ndaroima. Ndoroima. Kahike binya. Ita safi. Ndoroima. Wĩ sawa? Niĩ ngũthiana gũkũ nduka ndaigua ta ndaigua inegene aganĩka nĩkĩ? Ana muthuri wakwa na ni wene ukirima ni wakwa ino ni wene baba Njoki. Njogu kana ũrĩkũ? Ni kana barori riu kiwino Njogu ucio wakwa. Ndarima ukundoroima umuthi. Nĩkĩka? Oka kunjira tutigane. Kuthia wa mucene ngumagania nyuma haha ndamwona ndakena tondu kuthiaga wira. Ni ndagecire tondu tutirigana ri oka kunyona kiawe wega. Ni ndugana tondu ni cidadi wakwa ri tucoke nyumba. Tamagakete tutigane. Ngai baba ndokite kumbana niki ona kaba itangiukire kuga ni sorry Ngai. Ui baba Ngai. Nduteithie Jehova ndiramenyaga umbani withe no Jehova. Nguma guku atia ui Ngai njambe itura igima baba. Mutumia wakwa kwa kumenya Ngai. Nduri watigwo. Ndirĩ ndatigwo atĩa? No nĩ na experience ya mĩaka igana na andũ aya mĩbuto niĩ. Tondũ wanyona haha nĩkĩo wona ndĩ mawe ũguo ngoragwo ndĩ ihiga niĩ tondũ nĩ manogirie. Aya andũ mamenyerete gũtũtũmagĩra ta tissue. Mũndũ agacoka agagũteania. Yaigua? Nĩonekana ũramenya ũhoro we. Ĩni, ta thikĩrĩria no tige kũrĩra. Rĩu ũrĩa ingĩkwĩra. Na ĩkorwo wĩ matũ ũigue. Na waga kũiguĩra haha we ndũkaigua. Ndũgetĩke. Ndũgetĩkĩre. Nĩ gatemanwo. Agũthigithe, ũmũthigithe. Nanga nĩ ũramenya. Agũthũkĩrie gũkũ. Nyono ino nyendete. Na gũthũkie gwake. Ũkwenda Njogu egũthi kwenda mũkagũtiganie nao haha na ciana. Ngai wa mucene ngwire wona niguo mutuire goro sukari maguta makuruga yani gitele kire kindu Kenya no kina goro ucoke ungunjira ndimutige tutiratigana na Njogu riu tiga uguke nguhe uhoro woi nona gwitu gicagi ni oikaine ni baba itu riba bitu ni cucu itu kira mundu riu tiga uguo ta tuguka witu tha as we speak eteire Njogu atware ruracio agituire mwega agitwara mucene gwitu akionekana riu ri metereire ruracio ciana ciakwa ni cicio cio ni we ithe acoke ndigita tha ici no ria Kenya thukite ni tutingitigana aratuikia tuithuere na mukocio wake wa Njoki ucio no mahitia maria wekire manene muno we nawe to makana no Ngai gutire hingo ngithi kuonia ciana ciaku mundu na mutininete na miaka 5 ate no kamera mamwitage ithe we asa mona witu we nawe warie tie totali matha niki urarie totali matha o we ni uwi mangiaga guka nyumba matingire na matingigura kindu tondu agwiciria wina mundu ungi riu nie ri nditawande tori na ndona kimbaba sikiega maizi dadi ri nie ngiona atiriri reke ndimonie ki mucii na ona akiendaga nginya kumenya insist akijia ni arenda kumenya kuria njikara makoragwo makoragwo mahana taraika no reke ngwire tutiragitigana ona kaboka mera makamwita anko kana umerage mutaga nake wira niguo akira we ayuka nginya akarara ni ngumera ni anko wa kurara Ngai akire haritu tondu riu ri arafu nake ona kiria riu kindurite muno ri ekire akiritie ciana wega nduke uria mendithagiriria ni ta muguruki ndithiriria ehaka maguta ciana ciakwa ri cikwamite nake atia nake uguo acoke uge ndiratigana tutiratigana ngetikire gaka karuga ndemuhingiririe ho nyumba ici cabi ndiratigire nacio eguku eni hau nyumba ona ta ici ciamenya arama kurana marenda gucoka kwimuka no ndaracoka ndukareke ndaracoka yokia mugire ndaracoka guku nderoima ungerekire menya ena tumia igana
Ni amenye na tumia. Au ni hodi riu. Okaga gutumira. Kai niguo koragwo kuigita maica mega. Riu na tikio ndiragiturwo muno. Ndiraturwo ati na niguo mutumia ucio akeko werekerie hau tamburi nake no guciara araciara. Ndukamuciarire. Ndiketekera ona waigua ni ndirarira ri hau ndikinyitio rimu hau. Ni arere tutu twakwa tumani. Ni arere. No ni arandura. Ndeto itu. Ke guteithie. Ndakwira ndina experience nene muno ya gutigwo ni athuri. Ni ndigetwo ni athuri makandiga ona thaa ici mundu agiuka hanje ni arandiga ukumwira hingura ngeti uthi. Ona ngiikarira haria hakwa iguru ri tikwenda. Tareke ngurie wa Ndeto. Ciana ici aku ithano ri he gake. Ni hari gake. Kai hari. Nisi baba tofauti na guku. No ri muri taba uthikirie mwana witu. Twerirwo baba ti muciari. Baba ni uri urarera. Ni arere. Ko he kana tungiamuha uguo no ndukamuciarire. Ko he kana tungiamuha ndangie kiuma. No menya thina witu atumi single mother. Tuthiaga gwetha mutu. Ugacoka na muri. Ugacoka na mwana. Riu ri au niho thina urokira. No riu thaa ici ndiramwire atiriri. Uyu ararera ici thiete ngoka ngithiete gwetha mutu ngacoka nacio. Niwe urarera ici. Tutiratigana. Ndakwira oko ni kurakwa mundu agukua ri umuthi. No tutiratigana. Kai single mother tukena thina ai. Ngai aturirikane matondu. Andu othe ciana mekuo areri ni magutakiri. Nau ni wandeithia. Ndingikurekereria. Muthiri ngorire. Kira iguru ni wega uriku. Ndungiconoka. Ngiconoka. Kiuga hu hingurirwo. Kai. No wana menye gutigure kwiruo we. Kai. Hingurira itu. Gutire kuhingurwa hingurirwo. Ndoroima ni nyito ici safi. Ndoroima guku. Tuthie ni ngukunia tugwika. Wina idea. Eni ni ngukunia tugwika. Mothe ni umuthi. Na niguo korogwe mururu no uri arangurira mu. Arorete gutukira nie twe nawe. No no tuigana. Ito tule kumakio ni mundu rube. Taingira. Hingura. Wina ma. Ona ni ningoingira wa mbere. Hingura. Ndio na ginya ni. Hingura murango. Hingura. Hingura murango. Jogu. Ate na mimi kutigura kwiruo we. Urenda kuonyesha. Monsieur le mérito, monsieur. Karibu hapa. Kile ni giki. Eti wewe. Kai, we mwega. Ndire mwega. Onena wa Yesu uroka. Nduguka thaa ici kiuikare. Angikorwo we no nene ucio waku wothe wi mundu wa kunyarira mwana to uyu ri. Uyu ni mwana. Ti mwana niki? Mundu wina ciana ngima ni mwana. Wina miaka igana we? Ni? Riu ri niki kiratuma fiu mugiye kuinuka. Ure wagiria kuinuka muhindi iki. Wacoka wagirira mutumia mwenzako twiki ate. Tikungira ngira nguthia nduka ndaigua inegene. Na tamaka ni wa makie ni aroma mutwikite ndu. Mutwikage wera nyini gutumira atumia mukamurekania ta tissue. Hiyo ni tabia mbaya sana. Uliganirwo we na ciana we urarera. Tamaka ni ukariha. Kai. Nitalipa siku moja. Tamaka itikira atire nitalipa nikiwa nyumbani. Hakuna nyumbani ataenda. Watoto timo maundu mari nyingi kwa advice ati urekererie maya. Mimi nilikuja tu kama mpenzi wake mtu wa mpango wa kado. Hivyo tu. Sasa nikamwambia mpango imeisha leo. Na sasa na kama wewe ulikuwa unadanganyana yeye hapo kwa uongo. Ndio maudini maku mama heni. Kai sasa tufanye nini? Tondu riu nie ndamwira ma, tondu nie ndirenda kuhonoka. Nona, na riu mundu akihonoka ri, no muhaka atige na maundu mangi kama mpango wa kando. Lazima ni wachane na ndamuhe uhoro. Ndamuhe uhoro arambia ginya kugiria kuinuka. Si hata wewe unajua niko na bibi na watoto. Ka utagitikira tu tutigane. Mutumia we makorwe muira, akorwe witness. Tondu to iruo rwa gutu. Ona nyue muhonoke inyue ri. Ruo ruriku. Ni ruo ruriku turarire. Nyine nguguthite. Nimekugoka. Umanete ni ndiratigo. Tutiratigana. Na ndiragutiga. Twahikura twaturire. Turiri ndagugucokera na njokere uringi. Gwitu tutiteagwo.
kuringana na bei ya mutu tha ici uri iguru ri ona mutua ta maka family ona go feed family imwe mutu ri ni urarema riu njoke njoe riu nginya tha ici uri maundu mathiete iguru atumie we ukiuma ugiuka kuma kiambiriria ri twanyonete ndina ciana nindonete nonete ndina ciana ni cia mbere ndambite kwiganithia kujiganithia nakuo riu njuri kiuria tiriri tondu uragituirio ugurite mutu nyumba ino na sukari tondu matikinywa ndufia riu mari nywa ndufia riu ri ni mekumenyera tu ndufia gutire kumenyera sukari muingi ni ukumatua macuga ndani na macuga mani wadeto icio ndeto tafadhali tisia ku uigwe na matu maku ici ni iroto na matu huru arakuhe haha uyu ta makona nyinyi ni mukwenda muhonoke ni hunjeirio nginya ona pastor akehinga kabe tiga na maundu ma kuhonoka tha ici tiga na maundu ma kuhonoka tondu ni ndakurora ona ina muthuri wina hinya uwe muthuri wina hinya mundu onekana nginya na mbia otaki hana toria wakwa anyuite karigithia kanywa akaga hinya ona atari muri uno aratugwa ne raina kai wakwa hana gogu nyumwe athuri motwire gathia kandu anyuite kanywa agathira hinya kiroko gwakia mami torari aki mamu kwina kindu gia kuria hwaini niwe ucio ningi mami tukuria ki kai donse akinyite hau nginya akwetage mamu yani rucine agakuria mamu turari aki muthuri mugima nginya hwaini aragwita mamu tukuria ki tamakana nyitane na uguo muraiga ri athuri ni mekwenda matige njohi kamaka ni mukondo mutire agacoka akanyua arage mitarona guku barabara ni njitagirwo ni andu kuo ni iru arehetwo haha na no munene wa bururi ni uguo araiga tuhurane na njohi cia ibango akire guo taru ni na ni ndagitigire njohi ni njohi ndatigire kaunta iguru kindi twanyuaga noyo ni ndatigire riti atigire tamaka ni tukwenda tutige njohi na no horo cio ni tukwenda tukahunjiria athuri matige na njohi cia ibango ti maheni uguo nigo president na munini wake makiruira njohi cia ibango ni tondu ni ndonete kanyoni wa ngethe ni njohi cio kai ni mwagiru mutwite athuri iyo na ina mundu kigwe na security no ruti ate akawati muriu ingene we uyu ukenda mundu rekagire ni mutigire uguo ni uruta makati wega that is very sad akipore sana my sister tondu riri mundu ta makagi kurora uguo ndangiuga nduri muthuri athuri ni mekwenda macenji ni ndakuiguira ngai akuririkane my sister na ni undu wa uguo na mangi maingi turiaragia muno my sisters in Christ rekei nyambe ona ndio na ndirabishana nake niki ndiganirwo ni tuhingie karathi Guys, ugusagia ici safi ndikiona ukigerera riera-ini ukiuma ungiconoka ngwirire atiriri na uthikiririe wega guku nduroima ni njiki atia uratoya turi aya okone ndagukuruka ucio murango ni utige wauga nie nawe twi kindu kimwe ndiramoya we na wanjoki wakwa na niki kiratuma uge uguo riria ndirenda kuhonoka ni tukuhonoka inyuothe turia thotatu wambite ugathie gwitu karacia maica matukinyitie hau njogu ti uhoro wa kuoya mundu mwana wene ugaikara nake wanoga ukeherera ucio roho na ithu ni turagukumithia na ni thakame yakwa ri no ta ya andu aracia tondu andu aracia matiracagia riu ni thakame yakwa na ya andu aracia ni kindu giki kindu kimwe andu aracia mutu ekiagure mutu eni ura mutu na sukari tiga kurara ku atiriri ite ndikaraga kwa nyina wa njoki itariri kare gwaku gukwira ucio murango ndukahingure kaba ona ngi njikare guku kai sekio rakia gwethe munyite migwate guku muri inywe nyitwo migwate okoro ino niyo migwate umuthi ni kunyite ona ni witikie sigumatha ona wa njoki sigumatha muti wihutirie akienda egwateire ndarekagia kai onete mutu ndarekagia okoro ni wa njoki murehenjerie na kitana mukela loudspeaker amakane ambia kuhura na ndahurite ici cabi
Tege yugu kai akihuria wa njoki riu. Jigwira itha. Basi tugeke uguo. Excuse me please. Can I go to the toilet? Tuthie ithuothe okorwo nĩ kwa Wanjoki nĩtũthiĩ kuo. Kai. Tũgũthiĩ kwa Wanjoki ũcio. Kama kanitha igwa gũthuguma ndĩ mũkue. Please. O gacuku ngũkorehera haha. Gacuku. Ngwĩrire atĩrĩrĩ tũtiratigana. Atumia mekũnyitana. Monsieur Emerito, Monsieur Emerito, Monsieur. Yani umenifungia. Waiga gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Rĩu wagĩthiĩ ũhoro twĩ gatagatĩ. Kai. Tamakai ĩtĩkĩrai ndamũthaitha mũhutie mũgucwe tafadhali. Mũnjĩtĩkĩrie tũthiĩ. Ndũngĩgĩteanga mahinda morĩ ũngĩ ũguo wothe mũteyangĩire ũcoke ũtuĩke haha atĩ nĩ ũka kũmũtigana ciana ũragũragĩra mũtu ũkagũrĩra cukari ũkagũrĩra maguta marĩrĩaga andũ ciana icio atakĩrĩ ciakwa wakiugire nĩ gũtuĩka ithe Kai nĩ na ũndũ ũngĩ ririkana baba ti ũrĩa ũciarĩte baba nĩ ũrĩa ũrarera ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo ho koguo ũrĩa waingĩrire rĩ ũguo nĩguo ũkĩingĩra gĩtĩ-inĩ gĩite ũguo nĩguo kũrera rĩu niĩ ũrĩa ndĩrenda nĩyo wa thimũ wa Njoki arahũra rĩ ũkũmwĩra wĩkũ it's high time rĩu amenye atĩrĩrĩ rĩu tiga ũguo arauga ndĩiganĩra thimũ rĩ mwĩre rĩu nyingĩrĩte ngaiganĩra nginya gĩtĩ-inĩ nĩamenye tũrĩ aya nĩamenye wa ndeto ndũgakire nacio rĩngĩ ndingĩtĩkĩra ndũgakire gũteo na kũrĩ ndarega ndũkahingũre ũrĩa mũrango nĩikare gũkũ wa Njoki ũkia mũthe gũkũ school fees ĩrĩ hũno wenda kũndiga school fees ĩrĩ mũtumia hũno atĩa na kũrĩha nyũmba na kũgũra shopping and whatever nĩ ndũthiĩ gũtigwo na kũrĩ ndarega rĩu rĩ na pasta nama anjĩra tuonaga mũhiki ũkuĩte no akuĩte mathĩna rĩu ti mathĩna wandeherera no rĩu mũrakua atĩa cabi ici ndũkamũnengere cabi rehe njikare nacio kana ũgite ũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ ona niĩ ngũikara gũkũ nĩtũikare gũkũ nĩmũtuĩkĩte niĩ nĩkĩo ndandĩkaga aya andũ tondũ niĩ nĩhũraga aya andũ tamenya ti mũndũ ũtinda ũkĩmbemberetha nake haha makwenda matandĩkwo mekwenda gũtandĩkwo gũtirĩ hingo tũngĩtĩkĩra wĩke ũguo ona ithuĩ hata sisi tunajua maneno nĩtwathire Beijing nĩtũĩ maũndũ maũndũ mwĩtuĩte nĩmo mũrĩkaga rĩ usikubali na ngwendete tondũ wĩna experience ya maũndũ maya ona ũrĩa ũraria wĩna experience atĩ wathiũrũka na kũu wathiũrũka ũkamũte ũgatũma nginya ndirĩ haha tĩ nĩ ũrandiga gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ rĩu ũmũthĩ okorwo nĩũtandĩkagwo nĩ mũkaguo nĩ hĩndĩ ũgũtandĩkwo tondũ ĩno nyũmba ndĩrauma mwĩre akũgĩire mena pastor ũcio wake ĩni kana ũthi nake gwake umane thutha ĩndĩ ũraigĩte ngari haha nja ĩyo na ciana tũtigũgĩthiĩ ithuothe nginya nĩtũkũiganĩra ĩndũ akĩte kwanza ona niĩ ĩno nĩkĩingĩre na nyũmba njega ta ĩrĩa ũgekĩire mũkaguo ĩyo tũtigũkĩiganĩra ithuothe niĩ njikare mwena wa kenda nake wa rũgongo nĩũramenya ũrĩa ũrauga very serious very serious ndanyitirwo nĩ ciao kaĩ mũmbanaga mũgĩciria atĩa mũgĩciria mũrĩkua andũ o ũguo it's high time ũmenye atĩrĩrĩ ũkĩingĩra handũ rĩ ti andũ othe matigagwo o ũguo niĩ na niĩ gwitũ tũtirateana twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe ũko kwanza ũbange ũrĩa ũrĩinũka gwitũ ũthi kũneana rũracio rũu na ngekĩrwo hau guka ti ũtinda nĩ tarĩ guka ũrĩa guka witũ na ahũrĩte thimũ cigana na tondũ Njogu akiugire nĩ aragĩũka rĩ kaigwa gĩthiri atĩa niĩ gũthũkĩrio rĩtwa nginya gĩcagi-inĩ ndarega Emerito, Monsieur Emerito, Monsieur ndogo onaga Emerito, Monsieur ndogo onaga Emerito, Monsieur